Ndũmĩrĩri cia hwaĩ-inĩ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV nĩ twacemania o rĩngĩ mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Niĩ nĩ ndatindia wega njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe nake mwaria na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ ona nja ya bũrũri, karibu sana mohoro-inĩ maya. Gwatinda abithaa a borithi thoko-inĩ ya Kangemi makĩgeria kũhoreria arũrũngani arĩa marabangĩte mũrũrũngano barabara-inĩ ya Waiyaki, makĩenda thirikari ĩrĩkie ndaraca ya Kangemi ĩrĩa kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩrũgamĩte thutha wa mwaka ũcio kwambĩrĩria mwaka mũhĩtũku. Mũrũrũngano ũcio ndũnahanĩka thutha wa mwandĩki mũkaru wa barabara kwandĩkĩra aikari acio Kangemi ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki wa barabara ĩyo atĩ nĩ egũcokereria kiumia gĩũkĩte. Nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũhingia kĩĩranĩro kĩu amu ti rita rĩa mbere merĩtwo atĩ waki wa ndaraca ĩyo nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩ maabithaa borithi arĩa mambĩte hema kona ciothe cia thoko ya Kangemi thutha wa aikari kuga ciigana nĩ ciigana, na nĩ megũtabania mũgomo nĩ ũrĩa magiĩkĩte nĩ wagi wa ndaraca ya gũkĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria amwe ao makĩrĩra ĩrĩa ĩho thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Andũ aingĩ nginya magatuĩka cionje. Even as we stand haha hena mũtumia mwana wake nginya thaa ici arĩ Kenyatta mĩeri ĩtatũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ithuĩ tũrenda tu matũthondekere. Andũ anana makuĩrĩire harĩa, koguo nĩ ngwenda kũmwĩra ona nĩ harĩa angĩ matũkĩre disability magũirio harĩa ndaraca-inĩ ĩrĩa ona mendagĩria haha thoko, mamu wendagĩria haha thoko ya kĩmwana kĩagũire hau na nĩkĩinĩkire spinal cord gĩtũrĩte nyũmba. Koguo ndĩca ĩno rĩ nĩ kostete nginya ona economy ya mwena ũyũ na mwena ũyũ gũthũka. Kangemi is a fresh product market. Mambo mengi natoka kule Western wapi Rift zote zinaletwa Kangemi first stop kabla zienda Marikiti. We are limiting the economic viability of our Kangemi market. No mũgomo ũcio ndũhanĩkĩte thutha wa mwandĩki mũkaru wa barabara kuga ũrĩa ũhetwo kandarathi ĩyo agacokereria kiumia gĩũkĩte tarĩki 2. Kwa miaka 8 hii project ilianza 2016, ilikuwa iishe tarehe 3 mwezi wa 8 2020. Leo tuko tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Hata hakuna dalili. Hii project inaanzia pale Nairobi School inafika pale Rironi 25.3 kilometers. Na unaona hii project inafaa ikuwe na 22 bridges. Hakuna ambayo imetengenezwa. Date 2 sitafika tu. Agorwo tutikona gari cihaha zikianjia wĩra ona tutikera borithi. Oho nĩ makomithĩtie thirikari nĩ kũmatũmĩra maabithaa borithi thengia wa kuga mabangĩte mũgomo wa thayũ kũheana makaya mao nĩ thĩna ũrĩa makũrĩire maitho. Tarua mothe twakora tũingĩirwo thigari nginya ona kũrĩa tũrauma mũciĩ ũgakora thigari ci hau na tũkoria thĩna witũ nĩkĩ tondũ nao no marathĩnĩka nĩ bara ĩno mũkona nginya ũici nĩ wongererekete maũndũ maingĩ magekĩka moru. The next thing I wish to ask the government, hii mambo ya kutenga bila kutekeleza majukumu ambayo wamepatia wananchi ikome, kwa sababu we are paying our taxes and we wish these taxes to be put in use. Thutha wa mwandĩki mũkaru wa barabara Joseph Bogwa kwĩra aikari aya ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki wa ndaraca ĩno ũndũ ũmwe na barabara nĩ agakorwo agĩcokereria tarĩki 2 kiumia gĩũkĩte. Rĩu aikari aya merĩte thirikari ĩrũgame na kĩĩranĩro kĩu na gĩtigakorwo nĩ kĩĩranĩro gĩtakahinga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangemi mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. President William Ruto akinyĩrĩria atĩ thirikari yake ndĩkũhe mweke mũtongoria o wothe ũratuhũka mĩario ya kwahũrania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Akĩaria mĩkĩra-inĩ ya barabara mwena wa Kondele kaunti-inĩ ya Gĩthumo, President ũrĩa ũnyitirwo ũgeni nĩ kĩhĩri kĩa mũingĩ wa aikari a Gĩthumo nĩ atũgĩrĩtie aikari na atongoria kuma Nyanza nĩ kũnyita mbaru thirikari yake, akĩmoria meyandĩkithie mũbango-inĩ wa SHA kũrĩa ateteire mũrutĩre wa wĩra wa thirikari yake. Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ nĩ aratarĩria makĩria. President William Ruto anyitĩtwo ũgeni nĩ makiri ma aikari a Gĩthumo mwena wa Kondele. Arĩa meyumĩrĩtie mĩkĩra-inĩ ya barabara hũgũrũ-inĩ cia mũciĩ wa Gĩthumo kũnyita ũgeni President William Ruto.
Icera rĩrĩ rĩa president na gũkũngũĩrwo gũkũ gũgĩũka ciumia igĩrĩ tu thutha wake kwaga kuonio wendo ta ũyũ rĩrĩ erĩga igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Embu kũrĩa aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo mararĩtie wendo wao kũrĩ we thutha wa nditimũrano yake na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. President Kondele aiguĩkĩte gũikia mĩario ta ĩrĩa Gachagua acukagĩrwo nayo ya kũgayania bũrũri na itarũ. President akiuga ndekwĩrorera obitha o wothe wa thirikari yake akigayũkania bũrũri. Si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. President akioya mweke ũcio kũria aikari a Gĩthumo meyandĩkithie na mũbango wa SHA kũrĩ ningĩ atũgĩrĩte na gwĩtĩkĩra atongoria ao marutithanie wĩra na thirikari yake. Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, pale mbeleni watu wachache walikuwa na bima ya afya ya NHIF, lakini sasa tumesema kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na mapato asiwe na mapato, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. President ũrĩohingũrĩte kĩgamano kĩa wĩigithia mwena ũcio wa Gĩthumo oho nĩ ateteire wĩra wa thirikari yake akiuga nĩ arahingia ciĩranĩro ciayo thengia ya gũikio kabirũ nĩ kanitha. Mimi niliwaambia ya kwamba hapa kwenu tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2,400 inaendelea saa hizi, nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu County hii. Ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mpate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwari wa Nyutu. Family imwe itũũra-inĩ rĩa Ting'ang'a mũgũnda-inĩ wa Ngurunga maraikara na guoya thutha wa gũkorwo makĩheo mĩkana na kũguoyohio kũgerera kũrĩ wabici cia mĩgũnda ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi a DCI makiuga atĩ harĩ na mũteti mũnene ma ũrenda kwĩgwatĩra mũgũnda wao kĩũmbe wa ĩka 200 ũrĩa ũriganĩtie na itũũra rĩrĩ riri rĩa Mĩgaa, Ting'ang'a, Kiambu. Rĩu family ĩno ĩrenda ĩheo ũgitĩri na minister wa mĩgũnda atherie ũndũ ũmwe na kũruta ũira wa ũkinyanĩria wa title deed yao ĩrĩa mwĩtahĩri ũyũ ethondekeire maratathi ma kũhianania arĩ na muoroto wa kũmatunya gĩthaka kĩao. Family imwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ngurunga farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu ĩraikara na hahũ thutha wa gũkorwo makĩheo mũkana wa kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa magũrire mĩaka 51 mĩhĩtũku, na oho magakorwo makĩũrio mekinyi wabici-inĩ cia DCI na cia kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia ũrĩa megwatĩire mũgũnda ũcio na gũtirĩ ũndũ macokaga kwĩrwo ona thengia wa gũkorwo mekinyĩtie wabici-inĩ icio. Rĩu tũkoretwo nĩ andũ magĩtũmĩra andũ aingĩ a thirikari, anene a thirikari, na makuga nĩ gũtũmwo maratũmwo. Nĩ twĩtĩtwo maita maingĩ kũrĩa kwa DCI na gũtirĩ tũraheo investigation report ona ĩrĩkwo na ĩmwe. Hena report twĩkĩte na Kiambu Police Station na Ting'ang'a Police Station ikoniĩ threats cia mũgũnda ũyũ. Harĩa tũkinyĩte rĩu hau twĩna wagagu mũnene tondũ DCI maroiga no mũhaka marĩkie ũhoro na ihenya tondũ they are under serious pressure from above. We don't know what above means, but that is what they are telling us. Thengia wa ũguo marauga ona mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona kũrĩ andũ makoretwo makĩmarũmĩrĩra na ngari na oho magacererwo nĩ andũ arĩa maramahe mĩkana na kũmagagia ona thengia wao kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi nginyagia rĩu gũtirĩ ũndũ marĩ marateithĩka. Magĩka investigation ciake na gĩtwetia documents iria twĩtirie no nginya mũndũ ũyũ wothe rĩ tũtirĩ tuona. Maũndũ maya ma very recent turetirwo nĩ very senior officer wa DCI. Na hĩndĩ ya tũrathire kuo rĩ
nitago intimidate matu intimidataga tondu matwiraga marenda kumenya horo wa mugundo na ihenya muno because these are their words. They are under serious pressure from all direction. Mareko wa mundu uri igweta thirikari-ini niwe uri na itanya ria kumatunya mugunda wao na akoretwo akihuthira wabici nene cia thirikari kumaguoyohia ta wabici cia DCI na cia kamiti ya migunda NLC kuria metĩtwo wabici-ini icio makiria ma maita mana no mwitahiri ndari eyumiria macemanie. Ni DCI in the recent past gutwira ati mugundo uyu marenda kumenya ni witu atia DCI agitwiria atia atari na mundu uria uramwatha amwire atwirie ithu turona ni powers from above iria tutoi no ni mundu influential tondu hindi yo twathie kwa DCI ni atwirire atiriri thonda muriria na ni mundu mwega ngimuria na niki murona muratinda mugitwita gututhumbura agitwira ni undu wa pressure iria twinayo. Marauga maya marahanika ona thengia wao gukorwo na maratathi mothe ma kuonania mugunda uyu ni wao na ona manarihwo ni thirikari hindi ya kwaramio gwa barabara ya kuma Kirigiti guthie kwa Maiko na oho kuri muberethi wa maĩ uhitukire mugunda-ini wao na makarihwo uhitukire kuo na maya mothe meketwo ni thirikari ta uria Goreti Wairimu uria ni nyina wa family ino aratariria. Korwo niyo mari enere gitio mangiarihitwo twarihirwo niki mugundo uyu ri nituguri na pipeline egerete ino ya Thiwater niturihitwo maita matatu rimwe rarihirwo muthemu uyo na mere niturihitwo kuma twa take over na tuneanaga taito icio magathie makaperusi makarora makona ni very good owners na makagazeti gekirwo kinya gazetment tungirihwo atia Egi gazeti atia kinya gazeti ri giti thirikari kana kinya gazeti ni ya mundu individual ti kambuni ya mundu ni ya thirikari. Riu marahoya thirikari kumahe ugitiri na oho kumateithĩrĩria matigatunywo mugunda wao. Kuhũthĩra wabici, kuhũthĩra DCI thigari, kuhũthĩra Ministry of Lands, uthio gwo mathiĩte ate nginya Survey of Kenya, uthio nginya National Lands Commission. All in all ni turamenya atiriri we are shadow boxing na andu marehitha thutha wa thirikari kana andu mara influence thirikari. Handu-ini ha Inoro TV kuma Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Cio nĩ ndeto cikoniĩ ũtunyani wa mũgũnda Kiambu. Tigana na ciĩranĩro ingĩ rĩu ambe ũhingie iria weranĩire hĩndĩ ya kambeini. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Igũrũ rĩa ũguo atungatĩri aya nĩmorĩtie thirikari gwĩkĩrĩra motungata ma mũthingi kũrĩ mũingĩ ta ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũndũ ũmwe na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ta ũrĩa Gĩtonga wa Wambũi aratarĩria. Ahunjia a ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho morĩtie President William Ruto atigane na ciĩranĩro ingĩ rĩu ambe ahinge iria eranĩire. Kuona mĩaka ĩrĩ thutha ũcio ciĩranĩro nyingĩ itũire irĩ o mandĩko. Avoid making more promises at this time and instead focus in prioritizing flagship projects at those areas that are closer to the hearts of Kenyans. Kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na kuongerereka kwa magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire mũingĩ. Atungatĩri aya morĩtie President Ruto ahũthĩrie a Kenya mũtũrĩre. Kuona kĩĩranĩro gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire aingĩre ngoro-inĩ gatagatĩ cia Kenya makĩmuona ta mũhonokio ũrĩa wokaga kũmakũra thĩna-inĩ. Mr. President, Kenyans are hurting economically. We call upon your government to act swiftly to address these challenges and provide the much needed relief to citizens. Igũrũ waguo atungatĩri aya nĩ morĩtie thirikari kũrũgamia mĩcemanio o yothe ya kĩũteti. Makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũreyũmba ta ũrĩa ũreyumĩrire igongona rĩa aini kaunti-inĩ ya Murang'a. Is it possible for all political rallies and early campaigns to be stopped at this time to avoid what we saw in Murang'a? Ona gũtuĩka maugĩte matibatie gũkuithio mũtharaba wa thirikari ya Kenya Kwanza kumana na itemi rĩrĩa kanitha wanyitire hĩndĩ ya kambeini.
Oho ngwatanĩro ĩno yugĩte ndĩrĩ na thĩna na ateti kũrehe mbeca makanitha-inĩ wa bata nĩ njĩra iria mbeca ici iroka nayo. The question is not giving, it's how and why. Let us give to God. Let us ask our politicians to do that quietly, kindly, and motivated with a desire to glorify God. Kumbona ihenya gwa kamĩtĩ ya IEBC kugacĩrithio gwa gĩthomo bũrũri-inĩ, kwagĩrithio kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makĩria mũbango-inĩ wa SHA, kũnina ciĩko cia njũragano no hagũkua ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa kanitha ĩrenda thirikari ĩkururĩre na ĩmekĩrĩre wathani-inĩ wayo gũkũ makĩũria a Kenya kũhoera president. We are going to pray. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga Owa Wambui. Thank you so much. Ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ magayũkanĩte makĩria kũrũmĩrĩra kĩama kĩa UDA kũgathĩka William Mutai MCA wa ward ya Keriget gũtuĩka mũtongoria wa arĩa aingĩ na kuoya ithenya rĩa ndagĩtarĩ Alex Lagat ũrĩa ũraikarĩire gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Nĩ nditimũrano icũngĩrĩirie ũmwe wa ajumbe aya kũruta matumbĩ egũkuĩte kĩbeti-inĩ gĩake na kũgũtha MCA wa wodi ya Kiamaina mũtwe na mũtugo ũyũ wamenererio na njĩra nene mũno. Robert Wamaina ndũtũhete toici cia ajumbe a Naikuru makĩrũa na matumbĩ. Gaturo ka nditimũrano mbunge-inĩ ya Naikuru karĩkĩrĩire mũtwe-inĩ wa MCA wa wodi ya Kiamaina Paul Warĩgĩ na ũrĩa ũgũthirwo na itumbĩ mũtwe-inĩ wake rĩrĩa ndũmĩrĩri ya kũgathĩka mũtongoria wa arĩa aingĩ mwerũ ĩthomirwo cikaro-inĩ cia mbunge ĩno. Ndĩ harĩa mbere ngĩingĩra nĩgetha njikare gĩtĩ-inĩ, Mheshimiwa Serem auma na matumbĩ ekũhithĩte, njiguire ndagũthwo na itumbĩ mwena ũyũ. Niĩ ndĩ ta Mheshimiwa, niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara, no ũrĩa ndauga nĩ atĩ tondũ nĩ twa achieve goal witũ ya ML na nĩ atangathwo, ũrĩa ngwĩka nĩ ngũthiĩ gwĩ speaker nĩgetha Mheshimiwa ũyũ oerwo disciplinary action. Ngucanio ciĩgiĩ ũtongoria mbunge-inĩ ikoretwo ikĩmenererio na njĩra nene gũkũ kĩama kĩa UDA gĩkĩrĩkana kũingĩrĩra wĩyathi wa mbunge ĩno ya Naikuru. Tukauga nĩ mahĩtia mũno atĩ nginya kĩama nĩ kĩroya part ya kuga no gũtongoria mbunge ya Naikuru. Ithuĩ tũtinakenio nĩ communication ĩrĩa yuma kĩama atĩ kuga Mutai nĩwe majority leader, tondũ ũndũ wa mbere tũtiekire gĩthurano na gĩthurano kĩrĩa marauga nĩ mekire kĩarĩ illegitimate na kĩarĩ symbolic, na kwoguo as UDA members nĩ tũrauga the party officials makorwo ashamed of themselves nĩ ũndũ wao gwĩtĩkĩra gũ subvert the will ya the majority. Ona kũhana ũguo mwahũrĩ ũranyita mbaru MCA wa wodi ya Keringet gũtungata gĩturwa-inĩ gĩkĩ makiuga ũyũ nĩ wĩyathi mwerũ wa kũhatũra mbunge ya Naikuru kuma kũrĩ kĩrĩa marauga nĩ mĩnyororo ya rũhonge rwa wathani rwa thirikari ya county. I want to categorically say here that I'm going to work with the governor. Any government business that is brought to the assembly, I'll make sure that I table it and I support. Mutai araiyũkia ithenya rĩrĩ o rĩrĩ ũteti kaunti-inĩ ya Naikuru ũthiĩte na mbere na kũhiũha gũkũ nacio ndereti cia bata iria nĩ hamwe na kũhĩtũkio kwa bajeti ya ihinda igĩcererwo nĩ ũndũ wa ngayũkano ĩno. Nĩ tũramerĩte nĩ mahĩtia na marona matinahĩtia na tondũ nĩ macokerwo mahĩtia maurĩ ithuĩ tũgũkira twĩrorere siasa iria cigũkorwo igĩthiĩ na mbere Naikuru. Sisi bado tuko katika bunge hilo, numbers bado ni hilo na hakuna amount yote ya intimidation ama mswada ambao zitaletwa ambao zitaanguka atikuweza kudestabilize serikali hii. Kusema ukweli, yule kulingana na mimi sio kiongozi. Kiongozi ambaye ninaamini na ataendelea kuwa majority wangu ni Alex Langat. Gerifotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thengio mũno Robert Wamaina nĩ riboti yo yaku ya nditimũrano thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Naikuru kũrĩa MCA mekũrũaga na matumbĩ ngoka matumbĩ macio ti mathayo. Tũkwamba gũikĩria nĩ tũracokereria twĩna Njoki wa Chege. Nĩ twacokereria
Thirikari nĩ ithingatĩtwo ĩhĩke gwaka irathi cia kĩrathi kĩa grade ya kenda mathukuru-inĩ matiganĩte mbere ya gĩthomo kĩhingũrĩtwo mweri-inĩ wa Januari mwaka tũrorete wa 2025. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria hamwe na aciari kuma Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ igongona rĩa kũigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi wa gwaka kĩrathi kĩerũ kĩa grade ya kenda. Rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ gwakĩtwo irathi 22 tu harĩ thukuru 64 iria cirabatara irathi. Simon Gure atinda igongona-inĩ rĩrĩ, neno nĩyo riboti yake. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wendani mwena wa Gĩbĩbĩri nĩkuo mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa hamwe na aciari maikĩirie mũgambo ũcio. Wanjikũ akiuga ona thengia ya thirikari kuga nĩ harĩirie gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe ya grade ya kenda marĩ na irathi cia gũthomera mwaka ũkĩte. Kũrĩ na thukuru nyingĩ cia mũingĩ citarĩ na irathi icio. Thirikari nĩ ĩrakorirwo ikiuga nĩ harĩirie meharĩrĩria mega ũhoro wa grade 9. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ndĩrĩkĩtie kwĩharĩrĩria, ithuĩ twatara cukuru nĩ ta nuthu kana makiri ya cukuru 40 citarĩ na grade 9. Ũmũthĩ cukuru ya Wendani ndĩrĩ na grade 9. Ũmũthĩ cukuru cia Gĩta itirĩ na grade 9. Ũmũthĩ cukuru ya Mahinga haha ndĩrĩ na grade 9. Nĩkĩo twetana na aciari kũgera mbia cia CDF tuone ona akorwo irarĩ cia cioro tũcenjie ciake grade 9. Kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Gĩbĩbĩri, waki wa irathi mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ wanjĩrĩirie. O rĩrĩ gĩikaro kĩa mũmbunge Wanjikũ wa Mũhĩa na kamĩtĩ cia thukuru iria citarĩ na irathi cia grade ya kenda kĩiguithanĩirie ũrĩa mbeca imwe citahũthĩkĩte tabarĩra-inĩ citiganĩte cikũhũthĩka gwaka irathi ona ihenya mweri wa Dithemba ũtanathira. Twĩna grade 9 cukuru nĩ gũthomeka wega na aciari matigũstruggle gwaka irathi. Tugacokeria mũhecimi wa ngatho tũgũtirĩ ciringi etio aciari na ciana korwo nĩ twaga kĩrathi kĩu nĩ ingĩathii handũ haraihu mũno na ikona mathĩna manene mũno. Nĩ tũgũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tukĩigĩrĩra ihiga na nikio twetete aciari aya nĩ kuga Januari gũtirĩ mwana wa Kĩbĩbĩri wa grade 9 utagakorwo na shelter. Aciari maugĩte mũbango ũcio nĩ mwega na nĩ ũgũteithia aciari na njĩra nene kuona wagi wa mbeca ndũngĩmahotithia kũhothania mbeca cia gwaka irathi njerũ. Thukuru-inĩ iria citarĩ na irathi icio harĩ thukuru 64 cia mũingĩ mwena wa Gĩbĩbĩri. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kandarathi cia gwaka irathi icio maugĩte nĩ monete mĩeke ya mawĩra na oroho makoria aruna ao gũikagia mahoya ma kandarathi cia thirikari rĩrĩa cianĩrĩrwo. Tondũ nĩ tũrarĩ na kũhinyĩrĩrĩka kwa mĩhuko. Nĩ tondũ twĩna ciana ingĩ macukuru-inĩ na rĩu twĩna ciana cia grade 9 na nĩ ingĩakorwo ina mathĩna maingĩ na aciari nĩo mangĩakorwo na thĩna tondũ tũtingĩhota gwaka 2027 no tũraririkana ũguo tũtiriganĩirwo tũtirarĩ kwega ona hanini no tarutwo no gũkĩte no kĩathi gĩkĩ nĩ tũkũruta na anake itũra rĩrĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩgwacimwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thikũ ithano kuma president anĩrĩra atĩ rũhonge rwa SHA nĩ rũgũkorwo rũkĩrĩha mathirĩ marĩa rũrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩkĩ ĩkĩrekereria makĩria ma ciringi bilioni 3 gũkinyĩria kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo nĩ president. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ wa SHA nĩwe Robert Ingasira akiuga mũbango wa SHA nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa ningĩ anĩrĩire kũhũndũrwo rũhonge-inĩ rwa SHA kwa aruti wĩra a NHIF arĩa maratũmĩtwo komishoni-inĩ ya kwandĩka aruti wĩra wa mũingĩ. Waithĩra wa Nduati toka na ti haha ndĩ ũtũĩ ũhoro ũyũ wa SHA. Ciumia nini tu thutha wa kũiyũkia gĩturwa ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA Robert Ingasira nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri yake ya mbere ya harĩa mũbango ũyũ ũrũgamĩire gũkinyĩria rĩu. Akiaria na andĩki a mohoro mũciĩ mũnene wa Nairobi, Ingasira augĩte mageca marĩa mararĩho mũbango-inĩ ũyũ ũkĩrugũrio nĩ mehotoreirwo nĩ thirikari na rĩu mũingĩ ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũkinyĩrwo motungata ma ũrigitani amu mũbango ũyũ nĩ wĩhandĩte. We had a number of hospitals that were unable to offer services due to contractual related challenges, and we are happy to report that that has since been resolved, and as we speak more than 8,400 facilities have since been contracted and they are offering services to the public.
Ona kuri uguo aruti a wira a NHIF mahana kwagagio ni matua ma thirikari kuona thutha wao kuheo marua ma guthamirio komishoni-ini ya kwandika aruti a wira wa muingi PSC kiumia kihituku riu ni macoketio SHA kwa ihinda ria mieri 6 mathorimo weru niguo merwo kuria mekurutira wira. All the staff of NHIF were taken over by Public Service Commission, but they have since been seconded back to SHA, where they will continue offering services as they await suitability assessments, such that those who will pass the suitability assessments will be taken over by SHA, and those who will not be lucky to be taken over by SHA will be returned to public service for deployment. Ingasira onekanite gukorwo na ihinda iritu gutariria kana mubango wa SHA no Taifa Care kurigana na uria President William Ruto araunaniria akiheana ndumiriri yake kiumia kihituku. The global message is universal health care, and universal health care is intended to bring each citizen on board. So however, regardless of how it is coded, the message is to make every person or every member of the public understand that universal health care is to accommodate everyone. Maya magithiaga na mbere muigana wa ciringi bilioni 3.7 ni irekereirio ni thirikari kuriha mathire maria marariho mathibitari-ini rungu rwa mubango wa SHA ta uria President eranire kiumia githiru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Duati. Iganda cia guthondeka njohi na material cia gwaka bururi-ini ni cioritie thirikari kugwithia thogora wa magoti maria itinagio ikiuga tocio ithiaga hathara amu ona nginya thirikari. Ikundi ici iria ikoyumiritie nyumba-ini ya micemanio ya KICC kuheana maoni mao megie mendekithia meru ma watho wa marihi ma igoti mbere ya kamiti ya bunge ya kigina ni ciugite bururi ni uthiaga hathara ya ciringi bilioni 3 o mweri kugerera uthondeki wa indo cia mathara ta uria Macewadia wa Mureithi haratariria. Thikũ ithatũ kwambĩrĩria Jumaine ya tariki 26 kamiti ya bunge ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna ĩgũkorwo ĩkĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia merũ ma ũrĩhi wa magoti. Mucemanio ũyũ ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ ene iganda nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KCC mendekithĩtie thirikari kũnyihia magoti marĩa marĩhagio indo cia thondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ amu to aiki mathiaga hathara ĩndĩ nĩ nginya thirikari. So what we are saying is if you make internet data affordable, then you are driving the government agenda in terms of digital transformation. You'll understand that, and if you look at the 2024 annual report for Safaricom, connectivity and 4G-enabled devices increased to 3.93 million devices from 2.63 million devices in FY23. The only thing that is missing is that this license expense is not allowable from a tax perspective. Athondeki a njobi mugite kuongererwo kwa magoti ni kugũcũngagĩrĩria gũkorwo na ũthondeki wa njobi cia ngungo na itakinyanĩirie ikĩro, makiuga rĩrĩa njobi icio ciathondekwo thirikari yũragwo nĩ makĩria ma bilioni 3 iria ingĩagĩrĩirwo kũrĩhwo thirikari na njĩra ya igoti. That we are taxing from local packaging or material, and we are also taxing the finished product. So in other sense, it will be cheaper to import this product and pay only 15%, so that you avoid paying 25% on the carton packaging and 35% on the bottle. Particularly in Kenya, we did a study as Alcohol Beverage Association of Kenya and also with some government agencies, and we identified that 59% of alcohol sold in Kenya is illicit. Ibida-inĩ o rĩu athondeki a material cia mĩako maugĩte onao nĩ makoretwo magĩkanyuĩra ũrĩhi-inĩ wa igoti, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thogora wa indo cia mĩako kũgĩa goro, makiuga nĩ ũndũ ũngĩthingithia mũtaratara wa thirikari wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Billion are lost every day, and we believe is 3 billion with especially housing levy and slowly SHIF coming in. Do we need these taxes? If we get 50% savings, you don't need these taxes.
We'll ask now Treasury to start the process. I want us now to go that way, so that this is the problem. This is the solution. Mutaratara wa kungania mawoni ma muingi megi watho mwendekithie wa igoti ukarikirira muthenya wa aramithi guku kamiti ino ikithiaga na mbere kwamukira mawoni o tamaya mitambo-ini ya kiriu. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi wadia wa Murithi. Ore muthenya wa keri kiumia giki mugithi wa Safaricom Sambaza Furaha ni uthiete na mbere gucerera aikari a matura ma ithwiro ria bururi umuthi magituikania matura-ini ma Bungoma, Mayanja, Harambee, Koyonzo, Ogalo, Mumias na kurekereria kuria mwena wa Kakamega kuria meko kenagirira hamwe nao na kune mwena wa ithwiro ria bururi ta uria Jerry wa Njoroge aratariria makiria. Gikeno kia Bernard Manyuru na Mary Wafula aikari a kaunti ya Bungoma gitiga na kuhithika umuthi thutha wao kwihotanira iheo mamatamburi na nguku mugithi-ini wa Safaricom Sambaza Furaha mambura-ini maya ma thigũkũ ya Christmas uria utambĩtio kaunti cia Nyanza na ruguru rwa bururi. Nimekuwa huko nyumbani nikasikia mdundo nikasema acha tu pia mimi nifuate, alafu nikakuja kumbe nilikuwa na bahati. Mugithi uyu nyitanire na kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services kuria ukinyire matura ngũrani ta ma Bungoma, Mayanja, Harambee, Koyonzo, Ogalo, Mumias na Kakamega kuria aikari a matura ya mahetwo mukana na makorio mehuge turia nime. Naona wanabiashara wako hapa wote. Hawa wanabiashara tunawaeka kwa pochi la biashara na tunawaambia waingie kwa pochi la biashara. Waweze kubonyeza *334# na hapo waweze kuweka pesa yao. Hapo itakuwa iko salama na iko safe. Muthi wa gatatu mwagoyo wa mugithi wa Safaricom ugatuikania matura-ini ma Yala, Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye na urekererie Bondo. There is a lot of activities happening and we're getting feedback about the services, better services that we'd like to get from their number one telecom provider, Safaricom, and the better services that we'd like to get from our services, our platforms, and I think it's a win-win situation. So they are winners, Safaricom is winning and we are also winning and we're having a lot of fun. Ngiribotera Inoro TV, Jitagwo Jerry wa Njoroge. Ateng'eri makiria ma 1,000 ni matanyitwo kunyita itemi mahenya-ini ma mwanya ma muthi wa kuhurana na murimu wa HIV/AIDS maria makahanika tariki 1 mweri wa Dithemba kiharo-ini kia Nyayo guku mucii wa Nairobi. Riri rigukorwo ari ikereka ria mbere ria kuririkana muthi uyu na njira ya mahenya iri ta njira ya gukinyira mbeu njithi makiria kumathomithia uria mangithema murimu uyu wa HIV/AIDS. Ruhonge rwa kuhurana na murimu ucio guku bururi-ini hamwe na kiama kia mahenya AK nio maratereba mahenya maya mweke uria ningi ukahuthika kumurika makinya maria bururi utacukitie kuhurana na murimu uyu wa HIV/AIDS miaka 40 riu. This event carries a clear urgent message in the race against time, a call to end AIDS as a public health threat by 2030, achieving this goal, which requires unwavering involvement and commitment of every sector of the society. The organization and realization of this marathon highlight the strength of multi-sectional collaboration. This is an area that we need to partner and work also with our athletes. There are also quite a number of them. We never know what could be facing as families or individually. So this is an area that we have to work together very closely to ensure that even our members from our athletes fraternity could also use this as a platform to fight against doping, not only in individuals.
Athaki 168 a muthako wa ndati kuma gitaro kia Afrika ya irathiro ni magacemania muthia wa kiumia giki mwena wa Naikuru mbĩtĩka-inĩ cia thikũ 2 kĩharo-inĩ kia Jacaranda Sports Club. Mbĩtĩka ici ciũkĩte ciumia nini thutha wa Kenya gũtabania mbĩtĩka cia njorua ya gitaro kia Afrika gũkũ Nairobi, kũrĩa mũkenya ũmwe akanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa thĩ mwaka ũkĩte. Mbĩtĩka ici ni cia kũnyitithania athaki arĩa mehotanĩire muthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na a Afrika irathĩro, kũrĩa Naikuru ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ athaki 27 na mũhotani akainukia ciringi 400 o mũndũ mwena wa arũme na airĩtu. We will be played this weekend and we are expecting more than 128 players. This is both men and ladies from all over the country, and especially from Nakuru also. We expect more than half of those players might come from the Nakuru fraternity. We are expecting that by Thursday, this coming Thursday, we'll close the registration so that we are able to organize for the tournament. So far, about 60 players have registered for this tournament. Good. Hau niho tukurekeria mohoro maya ma Inoro hwaine. Mohoro mangĩ mwĩroreri nĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 16 macio metagwo mohoro ma Inoro thaa 3 harĩa tũrĩigua ũhoro wa riboti ya thirikari kuongerera marĩhi ma certificate ya gũciarwo na ya gĩkuũ kuma ciringi 500 nginya ciringi 200. Riboti ĩrĩa tũrĩho nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena wa Nyĩrĩ Mwangi wa Kamau ona cianda ithaa rĩu rĩa thaa 3 na ithaa-inĩ oro rĩu nĩ tũrĩkorwo na mũgeni. Na mugeni witũ nĩ ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waititu nĩ agoka nĩgetha tũranie ciũria 3 cia harĩa kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩ na kũrĩa kĩerekeire. Ngenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno na gũtuĩka hwainĩ tũtigaithanagia, no nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũgĩtwo Kĩrĩa Waniga thengio mũno mwĩ hau kwa Njoki Ting'ang'a mũrerorera Inoro TV na mohoro macio nĩ mamũkenia na irathuri acio nĩ mareka wega tondũ nĩ gacai maranyua. Njoki wacaga nĩ tumĩre nĩ tũgũcoka thaa 3 titagũkũ umago.